factory. Arĩmi na makĩria a macani nĩ maũrĩtwo thogora wa igũrũ wa bataraitha thutha wa thirikari kũrekereria ciringi bilioni 2 cia bataraitha ya raithi. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa kũramata ũgũri na wendia wa macani gũkũ bũrũri-inĩ KTDA Enos Njerũ, rĩu arĩmi no mathiĩ na mbere na gũkenerera thogora ũyũ ũrĩa wendekithĩtio nĩ thirikari wa ciringi 2,500 harĩ o ikonia rĩa kilo 50. Kama wakulima wa majani chai wamefurahia sana kwa sababu ya pesa ambayo walipata mwezi huu wa 11, the 2 billion ya kusubsidize fertilizer ambayo wakulima wanaendelea kupata hadi saa hii. Akiaria mũcemanio-inĩ wao mwaka gĩthĩ-inĩ kĩa Rũkiri mwena wa Embu, Njerũ augĩte arĩa maragũrĩte fertilizer ciringi 3,800 nĩ megũcokerio mbeca ciao iria cirĩ igũrũ kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũkĩte. Hiyo pesa ya suspense, fertilizer suspense watarudishiwa tarehe 5 Januari na zile kilo wanachuna mwezi wa Disemba. Ihinda-inĩ rĩu nĩ okĩrĩire arĩa makoretwo makĩingĩrio ũteti ũrĩmi-inĩ wa macani, akiuga matirĩ na matanya mega kũrĩ mũrĩmi ũrĩa wĩmathagĩra ũboco wake kuma ũrĩmi-inĩ wa macani. Tukunje pamoja kama viongozi, tuone shinda iko wapi, tutafute suluhu. Bandala ya kila mtu kukimbia upande huu, upande ule, kila mtu anatoa statement yake. Na statement haijatangazwa ama hakuna yenye imetolewa na viongozi wa KTDA. Arĩmi rĩu nĩ morĩtio gwĩkĩrĩra kĩo makĩria na nĩguo kuongerera magetha ma macani. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩchimũ Joseph.